Ĩno nĩ thoko ya Ilbisil ĩrĩa nĩyo thoko nene ya wendia wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa ndũgamano yumĩrĩte gatagatĩ ka endia a mahiũ kuma kaunti ya Kajiado na aruna ao kuma bũrũri wa Tanzania. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thoko ĩno Josia Solai, endia a mahiũ kuma kaunti ya Kajiado nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na gũthũka gwa thogora wa mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ aruna ao kuma bũrũri wa Tanzania arĩa marendia mahiũ mao na thogora wa thĩ. Kuna ile mafuriko ya ng'ombe kutoka Tanzania na kuna ile hali alafu tumekataa kupata kuona kwamba bei ya ng'ombe imeongezeka. Mwena-inĩ wa endia aya nĩ maugĩte mĩtũrĩro yao yaga gũthĩnĩka tondũ haha nĩho mwĩhoko wao ũkoragwo. Watu wa huku wanategemea hizo ng'ombe, lakini wanapoelekea watu wa Kenya kwenda Tanzania wanalalamika ya kwamba hawana njia ya kupita. Na hii ndio rasilimali sisi kilimo yetu, hakuna mambo ingine, ndio tunasomesha naye watoto. Rĩu endia aya a mahiũ nĩ morĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre na kũnina ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.